Thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa ũrerĩkana ndũrĩ na macini cia kũrigita mĩrimũ mwanya mwanya, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arwaru aingĩ arĩa maguthũkagio kũu kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara gũtũmwo thibitarĩ-inĩ ingĩ cia Nairobi kana Thika kũrigitwo. Kũringana na mũmbunge wa Mwingi ya gatagatĩ ndagĩtarĩ Gideon Muriungi ũrĩa ũcereire thibitarĩ ũyũ aterĩgĩrĩirwo, augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona arwaru magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. I've seen a lot of children in the wards who have broken limbs, some have injuries from border borders, some have burns, and I'm told we are lacking a pediatrician to take care of the kids. Muriungi nĩ augĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona gũtirĩ na ataramu a mĩrimũ mwanya mwanya thibitarĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aikari a gĩcigo gĩkĩ gwetha ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ ingĩ. Every time there is need for a pathologist, he has to be sourced from either Thika, Nairobi or Nakuru at a cost of plus or minus 50,000 shillings, which is unaffordable. Bodies have been lying at the mortuary because of lack of pathologist. Rĩu mũmbunge ũyũ nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra ataramu a mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ matũmwo thibitarĩ-inĩ ũyũ na oho kũgũra macini iria irĩteithagĩrĩria arwaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.